Nĩ gĩikaro kĩgemaini na tabarĩra cia ũrĩmi rungu rwa bengi ya thĩ mwena wa Kilifi kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte honge-inĩ cia ũrĩmi na kĩrĩa rĩu kĩendekithĩtie kũmũrĩkwo na kinyi gwa tabarĩra cia ũrĩmi irakinyanĩrio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kuma honge cia kĩmabũrũri iria ikoragwo ikĩheana mbeca. Kũringana na MINISTA wa ũrĩmi MUTAHI Kagwe, tabarĩra ici ikinyanagĩrio na kĩgĩna kuma honge ta bengi ya thĩ na bengi ya gĩtaro kĩa Afrika ikoragwo igĩtererwo na kĩgĩna kĩrĩa gĩtaragwo ta thirĩ wa bũrũri mũgarũ na ũrĩa Kenya ingĩ meciragĩria atĩ kĩgĩna gĩkĩ ti thirĩ wa bũrũri. Yesterday, in the cabinet meeting that was held yesterday, one of the things that came up is loose arrangements with which we have got with donors. That donors can be operating in a county or in the ministry without any real comprehensive arrangement with the ministry, with the county, or even with other organizations. I think this is critical, and I think the message needs to go very loudly and very clearly that forthwith we would like comprehensive arrangements that are driven by government agenda, that are driven by government policy. Anyiti itemi ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra ici rĩu makarutirwo mũkana mũrũrũ makĩũrio gũtigĩrĩra matanya mothe matabarĩra ici cia ũrĩmi nĩ makinyanĩra ta ũrĩa gũkoragwo kwĩranĩirwo nĩguo bũrũri ndũgatigagwo ũkĩrĩha mathirĩ ma hathara theri. I've repeated many times, and some of you have heard me say this, that this word donor is deceiving, because when you say donor in the English language it sounds like free money. But it is not free money. You know, the word that we should be using is actually loans. These loans that we are getting must be loans for which we have determined what to use on. It is we who need to understand. It is important for us to be on the same page and agree that these are the things that we want to do, so that when we sign these agreements, and it is important for the treasury to be on board on this. Kagwe nwendekithĩtie ũthũrimi wa thĩinĩ harĩ mũtaratara wa ũgũri wa indo harĩ ũkinyanĩri wa tabarĩra ici rĩu agĩtarĩria atĩ haha nĩho kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ kĩa mũingĩ kĩnyuagĩra kagera. Yesterday I was looking at one of the projects that I've taken to the cabinet for approval, which is the livestock the livestock value chain, and within the list of items that we are supposed to be getting from the Polish people are things like ice cream makers, things like cans that are made in IKORETWO, things like motorbikes that are now being made also in this country, and so on and so forth. So by the end of the day, we cannot do that. We cannot buy cans, and we cannot buy motorbikes and so on from Poland. Hadunia KMBECA TV leto rako ni Bataro wa Mwagi.